Andũ manyũmba na arata magĩcakaya kumana na ikuũ cia andũ atandatũ arĩa makuĩrĩire tharĩkĩra-inĩ gũkũ makĩruta wĩira wa ũrĩa mũndũ maroĩ-inĩ. It is so painful to say goodbye when the story remains incomplete, but your tale of heroism and sacrifice will last forever. You were all remarkable people. Ikuũ ici igũtũũra iririkanĩtwo nĩ arĩa mararutithanagia wĩra namo. Gũkĩrĩ ũguo, Akenya nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria bamĩrĩ iria ibutĩtio kuona muoroto wa itoi nĩ kwagagia thayũ wa Kenya. What is it that the life now is becoming useless, that we are just terminating it in early? This is something which we need to condemn and it is not continue. And that's why through this Eucharist, the service we have done here, it's an indication that really we condemn this act. Kĩbaro-inĩ kĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩhoya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema riuma igongona rĩa kumagaria mwendonĩire Ashford Kuria Maina ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makuire hĩndĩ ya tharĩkĩra ya itoi na ũrĩa ũrarĩ mũruti wĩra wa kambuni ya Cellulant. He will be remembered best for his big smile, warm personality, his kindness, love to everyone, and most importantly, his tenacity. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ bũrũri wĩbandĩte na gũkorwo na mĩtaratara mĩrũmu thĩinĩ wa bonge cia ũgitĩri kũbũrana na ũtoi gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ igongona rĩa andũ a nyũmba na arata magĩkũngũĩra mũtũrĩre wa andũ arĩa marateire mĩoyo yao hĩndĩ ya tharĩkĩra gũkũ mwĩrĩgĩrĩro wao atĩ kĩboto nĩ gĩkũthingatio kũrĩ andũ aya marateire mĩoyo yao na atĩ andũ aya marekire gĩko gĩkĩ nĩ megũkorwo makĩonana na guoko kwa watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.